Miaka 60 kuma riria bururi wegwateire wiyathi, ngurunga iria njamba cia Mau Mau ciehithaga na kubanga uria ikung'ethanira na mukoroni ni kiririkano kia mathina na menyamariko iria aria mehithaga ngurunga-ini ici mahitukagira. No ngurunga ici iria iri itura-ini ria Kimunyu, Gatundu ya Muhuro, kaunti-ini ya Kiambu, thengia wa gukorwo kiguciririo na kiririkano gia kuria njamba cia wiyathi ciehithaga, ngurunga ici ituikite riuriro ria aria maretha uthio wa Ngai na ikoretwo ikiguciriria andu kuma ng'ongo na ng'ongo guku bururi-ini na ona nja wa bururi. Gutire gutitumanagirwo mundu kana gukahuranirwo thimu. Guku ni waigua wina mathina ugoka guku gucaria uthio wa Ngai. Uguo guku ni tondu ni gugigite na igweta riega, guku ni kuri hinya wa Ngai, ni undu uria igweta riu rithiite na rikahunja ri nikio andu mokaga. Kenjuge guku Kimunyu ni kundu kwega na ni kundu Ngai onekaga. Guku ungiuka wina thina ni uteithikaga. Hata ni uke wihokete Ngai na we ukakwaria na Ngai na woka kiria urenda he Ngai ni wonaga. Tondu nie ngiuma mwena wa gwitu Makuyu ndio guku. Margaret Njeri ohete thabari ya makiria kilomita 75 kuma kaunti-ini ya Naikuru guka kuhoera guku ngurunga-ini ici cia Kimunyu. Arauga akoretwo ari murwaru kwa ihinda na arehoka thabari ino yake ya mahoya ni kumuhe thayo wa ngoro, mwiri na meciria. No ndina mwihoko ni nguona Ngai tondu na kuma muthenya uria ndakinyithiri maguru makwa guku nyenjeti kuona ugaruruku, ona mwiri wakwa ni uhuthite na ndina mwihoko hau hatigarire Ngai ni kunjikira maundu mega ngima gikara wikinjeteire uhotani munene. Aramati a ngurunga ici marauga unyitaniri wao na maabitha a wathani wa itura riri ria Kimunyu ni uteithitie gutigirira gutire kana ikarahanika ngurunga-ini ici. He muthuri wa itura riri witagwo Martin, ni tukite guku nake na ni okaga guku na tiga ambite kurwara, ndaikaraga tukite guku njuria kuhana atia, ni okaga akajura ati riu tondu guku ni ndirerwo kwina andu maninite ciumia 2 ciumia 3 mweri mieri 2 mieri 3 kai matari micii. Na kumana na andu manu iria koragwo ngurunga-ini ici aria matuite guku ihoero riao mahuthagira tawa riria gwatuka. Na kuona ngurunga ici irigiceirio ni mutito na rwi rwathiririka ruthiririkagira o haha, marahoya hinya wa thitima utambio ngurunga-ini ici niguo kugacirithia ugitiri ona makiria. Ihoya riakwa kuri thirikari ni tuheo security na kwandikwo irua mundu oka thiini wa ngurunga maximum 7 days akoima kainuka, tondu ni kuri andu moka guku magatua guku nimo muci ndi thitima gutire niki ni kuri thitima taona ni kundu kuria rungu thiini na ni kundu ro na ro ni rwe o ni mutito ni kuri nyamu cingiumira na guku ciuke no rira kwina utheri nyamu ni citigiritie utheri na ni tugite na ihinda ria kuirigira guku twina ngathi cia gutuikurukia ha na tuirigire roi-ini na nigetha tutikagwe roi tutigatenderuke hindi ya mbura. Tungihoya thirikari ithina mbere gutumenyerera na gutuhe utheri munene na gutuhe hinya wa guikara ngurunga-ini tukithaitha Ngai. Nake Furaha Njaire ohete thabari o kuma bururi turigainie wa DR Congo na rauga uhoreru wa ngurunga ici niguo muguciriirie guka kuhoera guku. Vile wamesema juu ya mwangaza, hata mimi naweza omba tu Mungu ili serikali awasaidie atie mwangaza. Unaona juu kama mtu anapanda hapa kuja kuomba, hata jiombea mwenyewe, ataombea pia na nchi. Riu thirikari ya kaunti ya Kiambu yuritio kuruboia ngurunga ici kuona thengia wa kuhoerwo ni kiguciririo kinene kiria kigucagiriria andu kuma ituri itiganite. Guku ni gukagwo ni andu kabira nyingi na guku gutikoragwo haro, guku gutire guoka andu makaruira guku bara ya mwiri aca. No ihoya rira ningi hoya thirikari 1 ni tuheo security, matiga tuhingire kirima no mathina bena gutunyitirira tondu iri ni rihoero guku nikuo turagira ria kwina mathina tondu riria mundu oritwo ni thayo ka guku ni agiaga thayo. Aramati a ngurunga ici cia Kimunyu maugite ugitiri wa gacirithio ngurunga ici ni ikuguciriria andu ona makiria. Ngiribotera Inooro TV, retwa riakwa ni Mwangi wa Maina.